Atongoria a Kenya Kwanza matongoretio ni munini wa President Kithure Kindiki mabatite nginyagia rugongo rwa bururi kuria mathiete kuhunjia ndumiriri ya wira uria munene wao President Ruto akinyaniirie guku makimakira kigeranio kiria o ene mekite ni two term. Kindiki agituikania Wajir na Mandera augite thirikari ni eheretie mihinga iria irari hau gabere kuria Kenya a rugongo rwa bururi hindi ya kwamukira ibandi akiuga undu uyu urari wa guthutukania ruriri rwa Somali na Kenya aria angi. Najua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua. Atongoria aya oho ni matianirie mihuhu iria koretwo kuo guku bururi-ini kuma tene na iria ikuruhanagia ruriri rwa Somali na dini ya Ithiramu na cieko na ikundi cia itoi. Atongoria magikumithia miario ino na ciugo ndito iria maugite ni arume na nene igeria ria kugayania bururi na mithingi ya kinduriri. Wanasema ati jamii ya Wasomali ni materrorist. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine na muko na haki. 2027 ikifika, Ruto mutampatia kura ama mutampatia kura? Ruto ni ngapi? Ruto ni ngapi? Nakio gikundi kingi gia atongoria a Kenya Kwanza gikuhunjagia uhoro mwega wa thirikari kaunti-ini ya Meru kuria mateteire munini wa President Kithure Kindiki makiuga ari ithenya-ini riu kurugamirira bururi mwario wa ngema. Atongoria ya makiuria aikari kwihanda thutha wa Kindiki na Ruto kuona maundu mao mari ngoro-ini ciao gatagati. Oya mau yakimirwo ni andu atatu, nyungu ya mau yakimirwo ni andu atatu, wa mbere Mugikuyu, wa keri Mwembu, wa gatatu Mumiru, niwe wekirire nyeni. Ndimwire gutire Mugikuyu, gutire Mumiru na gutire Mwembu. Ruto ri ai president yo Kenya ri thirikari ni ewe kanetu thirikari tetu ende thirikari ndu buru tuteithia twi bau twi. Atongoria aya oho ni mateteire mibango na tabarira cia uthii wa na mbere ya thirikari makiuga no yage maciaro tha ici no miaka yukite a Kenya makainaga Ruto. Handu-ini ha Inooro TV gitago gitoka wa Wambui twendanĩire kũ.